Kijana moja aliota. Akaota, akaambia baba yake, mimi baba nimeona sugura watatu. Akamwambia, si ni wale sugura unaleaga. Akamwambia, hapana baba, hawa sugura wananitatisha. Nataka uniambie, sugura wa kwanza alikuwa mnono, na sugura wa pili alikuwa mwebaba, na sugura wa tatu alikuwa kipofu. Baba yake akamwambia, kipofu ni kupenda kwa Mungu, kunona ni vile umempatia majani. Akamwambia, hapana dadi, wacha nikutafustirie. Huyu sugura mnono ni ule mama unapelekaga out ukiacha mama yangu hapa. Huyo ndio yule sugura mnono. Ulinunulia yeye TV na hukutununulia. Ukapatia yeye pesa na hukupatia mami. Sugura huyu mwingine mwebaba ni mama yangu. Kwa sababu hana kitu, unamutusi mbele yetu na unamwambia hana akili mbele yangu. Na mimi niko standard 4 sasa, ninajua mtu ako na akili na mtu hana akili vile anakaa. Baba yake akastuka na sugura watatu ni kipofu. Ni wewe kwa sababu hauoni. You don't see this. Kwa hivyo sugura mlio hapa, habari yenu. Sasa ukitoka Churchill, usiseme tu ni kucheka, ulicheka. Wewe ukienda nyumbani, ukihoragia mimi ni sugura gani? Na ukifika nyumbani uchange, ukuwe yule sungura mzuri ambaye anajua kubalance. Kijana moja aliangalia baba yake akaona hata nunuliwa baisikeli. Alikuwa standard 4. Standard 4. Akaambia baba yake, baba wacha nikuambie, ninunulia mimi baisikeli na nitakwambia nani anararaga kitanda yako wakati umeenda. Baba yake akasema, gai, kuna mtu iko. Nunulia mimi baisikeli uone. Now the problem we have with people ni kudhaniana. Many people have got bees in their bonnet. Sorry for using idiomatic expression. Many people have got evil in their mind. It is very wrong to have evil in your mind. Wakati huyu mzee aliambiwa ati kuna mtu anarara kwa kitanda yake, alianza kuangalia, ni nani huyo? Ni Pastor Kuria. Hapana. Ni kanini kega? Hapana. Ni nani huyo? Nani huyo? Ni huyo. Akaangalia akaona wanaume kama 7. Akaenda akakuja na baisikeli. Akapatia kijana. Na akamwambia, tafadhali sasa niambie, acha niendeshe. Kijana akaendesha mpaka jioni. Jioni ikafika. Niambie baba, nitakwambia nani anararaka kitanda yako wakati ya huko. Ni mimi. Sasa labda uko hapa na una mafikira mabaya kuhusu mke wako yule umeacha nyumbani. Wacha na fikira baya. Hakuna kitu unaweza kumfanya saa hii. Hata tangu ulipofika hapa na saa hii, kama kuna kitu alikuwa akifanya. It's good to have good mind. Good mind. Maintain your wife. Mutumia wako no wago no gukona guere njega kanitha-ini every Sunday. No competition. Mukaguo no wagirwo kurugama haria mbere akiwa everybody enda kuina. Everybody enda kuina rusini rwa muthi. Usinipe kompe mama, mimi sina kompe na we kompe. Pelekea watu wenu mama, ebu nitazame. Mimi niko chonjo kabisa, Bwana yangu ameniweka poa. Mapasta maria murajirorera igai akanyu wega. Enda yo turare wiraga nduhoro wa Jona kimerio ni kiura na mukagu hana nyungu ya kurugira irio. Maintain your wife. Hende mwendete tuone atumia ahujia kama ahujia gutira ndo mena thina na atumia ahujia. Ahujia morire kanitha magetiga kao na kanitha ni muka wa Kristo. We ungikora mukagu na mundu ungimwika atia. Kristo riria agoka akore mapasta mena kanitha ri na kanitha ni muka wa Kristo ri ugacia pasta magakumutho atia age magathie kwa ngoma maria ibu maitho ni kuhurwo ngudi cia maitho. Maintain your wife. Make your wife a queen and she'll make you a king.
If you don't need anything, never give it to your wife. They are good multipliers. They multiply everything you give them. Give them a house, they'll make it a home. Give them a smile, they give you the heart. Give them sperms, they give you a child. They are good multipliers. Give them stupidity and foolishness, they'll give you hell. Tikaro meiki marati na makirira ati andu ni marero mainuke tene. Gugu Kenya gwithu turero tuingire tha emwe. Aingi matirahota nginya kuingira maraingira magaikara ngari-ini. Tondu gwake ni hell. Tondu kiria na ile muka wake is waste. Never give what you don't want in return. Women are good incubators, men. They incubate everything you give them, and they give you back double. Double. Do you need something double from your wife? Give her the best. Magako kigoro ya best. Yidio negethogo kiriko kiu. Choke hao tuli hawi ikarithitio ateweterire Ngai. Jeteire Ngai nyambate matu-ini ngahuruke. Ogigwo mundu raiga arathio matu-ini akahuruke ena thiri wene aremetwo ni kuriha ni kura arenda kura. Riha thiri wene utanathi matu-ini. Ngai ndagikuoya na thiri wene. Idiot. Riha thiri wene. Tigayuka ningoka awaneguka ningoka taikana nage ya utindo thondekeire Ngai ma face urathie ku nawe na ciana cia miaka iri uratigira Ngai ni Ngai waciarite ni Ngai waiguite muri okiigua nigetha mutigire ciana cia miaka iri wambate na ni yoski ciothe cia ituro ria nyu kombete ukaremwo ni kuriha tire kundu urathie you are going nowhere. Believe you me. Ici ciuria iria tureyuria umuthi. Who am I? Uira wakwa uhana u. Thimu yakwa ina mbeca ina credit. Ngari yakwa ina beturu. Na mucii ndatiga irio. Na mutumia wakwa ndahete stress. Ngai amurathime na mwike wega. Uira wakwa ukinyaga hau. Nigetha wawiririria ri. Ugoko kanjuria ingika atia. Nigetha hane ta na nikakwira njira ni Jesu Kristo. Ni Jesu Kristo gutindo gitura uria wekaga kwa koma. Iria ndari kwa koma nuguku no tari kuo. Undu macio ni matigano namo. Hendo uira wina mwihoko nigetha makiriria Ngai ucio ugutuite uguo wana. Mwathani arogocwo. Mutie kumeraga atia nganduri. Uira wa dire nie ndina pia. Nie ndina pia. Na nie ndire muhunjia muthini aria mekiraga Bible haha atindira kirura mikawa akehuaga miruri agicaria cirika kumagurira cai tini riu ngienda kiria ndi nakio nengeretwo ni ithe witu no akenda woka hariwe ndatiganagiria mundu wake na aria ake ciana ciao itikahoya thendi barabara ona gukwamirwo itigakwamirwo. Mwathani arogocwo. Ndakora nduthi na haya yandikitwo Mercedes Benz ndarira ndarugamia ndera mundu ucio please ino ni nduthi umetharia haha umeandika ching kong uria cietagwo na wire Ngai atiriri kioneki kiria wina kiori ni kia masi tu ni gukunengera Ngai akiri na kindi mwire Ngai akiri na indo ciothe nunandiga woni ki andu magiraga kwa ngoma nie ndigagwo ati hingo ciothe no tindiro kitwo weciragia wahonokoroka gwitu watungatiri gutuaga thumu kiugo twahandage naguo aca kuhonoka ni kugia relationship na Ngai full stop. Kuhonoka ti gwikira tuthuti na mabaji amandikitwo praise the Lord. Kuhonoka ti kuruta uira umete nginya nyagururu. Kuhonoka ni kugia ngwataniro na Ngai kaundu kahuthu na aria tuhonokete tutiri mabara na kweli cibo wagwitu agitio kirimu no anjire ne hana gukonde kirimu no ne hana gukonde kirimu no wari kiugo wakinya gwaku mucii kibeti na kio gikorwo gi sawa tondu mukaguo ndari gwaku ni uria wi muthaka gwaku ni uria mitaga ha basic needs no ngeremwo ni ibano ahote kugu riu ni wega kibeti na thugira mwiha ndukana hithe wareti ndehithagwo wareti tigagwo hau na ugacomora kindu hanini uguo ugatiga hau uguo
ugathie toro bora ni utarite ni cigana tiho na mahoya maria ukaigua rucini ni mahoya ma mutumia wina kirigiri ini ararwa kivetia karwa muthuri akomete akamenya ciana itingĩhũta ndingĩrarĩra mũndũ wakwa ekwo koiga baba rathima Kamau riumagarĩro na igũrũ ũngĩkorwo ũtarĩ kĩndũ ta nĩũkarora wĩna mbia ma wĩna mbeca ona ciana cingatagwo wĩ toro nginya kũu thoguo toro imugatagĩra kũu thoguo toro ũrokorwo ũtarĩ ihũragĩra mũbira nginya rungu ruorĩrĩ ya wiguaga mĩtĩ yorĩrĩ ĩkĩoya ũguo nĩ ciana ikĩra na kuri tondũ you are useless na thuri arĩa mwĩ haha we na ũnjĩrĩreka ciakwa ciathira eha manager ũndorera athuri arĩa mwĩ gũkũ na ndamanama arĩa tumĩte Nairobi na arĩa me gũkũ ndukanaikare ũtarĩ na mbeca kwĩna ng'ombe no athuri tiganai na atumia manegene andũ aya nĩ gũka mokire gwitũ mũtigai gũikara ta andũ marahinyĩrio nginya ũgekĩrwo heo wĩna ng'ombe mũgwanja na ndũrĩ onaki nĩ ũtinde kambĩ na mũkwenja ũkĩra andũ waigua ũrĩa Raila matindĩkanĩte na Uhuru akũrĩra cai niĩ gũtirĩ kĩrũ ndandimaya ta mũthuri ũyũ akĩaria na mũkwenjũ niĩ oneri nyina wa rũrĩ ũguo rĩu nĩguo ngwĩraga rĩu wanyita nĩguo ngwĩraga rĩu ũguo ũgathiaga mbucĩrĩ ti gũtira na kara atĩ ndinĩria nĩ mũkwenjũ tarehe-inĩ rĩrĩ niĩ tene ndieciragia baba nĩ arĩaga nyama tondũ ekĩrĩrwo nyama njĩraga Paũlũ oya tutwĩ na kĩmari tutwĩ na mami ekerwo onawe hata tutũ ukona mama ciko thani-inĩ ya baba niĩ ndigaga athuri nĩ marĩaga nyama kumbe egũkĩte na kanuthu no kanuthu rĩ athuri a gũkũ na arĩa tumĩte Nairobi mũciĩ ti gwa kũrĩo hũne mũciĩ nĩ gwa kwĩhũnĩrĩria mũtigathikĩrie atumia ona maikia mahiga haha wa mbere niĩ nĩ ninĩirwo maikoroboni na ndikwehera athuri mũciĩ rĩ twĩhũnagĩrĩrie nĩ tũgũthira haiya one aya we are endangered species na wena ng'ombe mũgwanja na ndũrĩ ona kĩ mũndũ oyaga banga ũgateng'eria ngui ũgaikĩria ngui banga ngui ĩkorokoya ũkoria nyau ĩyo ĩkũ kagũtha nyau warĩkia nyau na nĩ Saturday ũgataima othe me mũciĩ othe macoka nĩ ũkũmakũria karĩ kĩ baba nao kamarora wamarora ũguo magakũra makũra ũkaiga gũkũ ndienda mũndũ kana kĩndũ no kahe mũndũ waingata gĩtio mora roka mbucĩrĩ ĩtagũria ng'ombe ndia ciothe ndũgathũkie mbia oya mbia o Equity wĩke atĩa wĩige coka kũrĩa mathire yume we ndirarĩ na ũhoro ta cokai mũciĩ wona moko ũguo ũkaigua ũrĩtio baba ng'ombe ikũ ndĩronia nĩ igũkua nĩ ng'aragu mũtarĩ kuo ũkaigua mũtumĩrĩte ng'ombe mũgwanja ai horerwo hau ngũrehe ũmũgwa thiũrũrũka gĩcagi gũra tũcaũ mũgwa reke moke marere rĩngĩ marere ciakinya handũ heho gũrũka ndũkanaikare no rĩu kĩrĩa gĩgũtũma mũciĩ kũgĩe thĩna nĩ ũngĩendia ona ngũkũ nĩgetha ũthiĩ ũkanyue njo kũu nĩ kwaga hakiri mũndũrũme ti gatagatĩ ka magũrũ mũndũrũme nĩ gatagatĩ ka matũ kĩrĩa no tũhanane kĩanda tũhĩtanĩrie kũ na he mũndũ anjĩria atĩrĩrĩ ũyũ wakino wakwa ndamwĩra kawĩ mũru ndĩramakire tondũ ũraigĩte gwake rĩ ti ta mũndũ mũru tondũ ũngĩrora hakũrua na hakũgimara haraihanĩrĩrie na mita Dale wega we ndona tondũ niĩ ndĩ naho niĩ ndĩ mũndũrũme haraihanĩrĩrie na 1 full meter koguo wĩmenyagĩrĩre kana nĩ mũtumia na ciana warehire mũciĩ ũkĩrua kana nĩ mũtumia na ciana warehire mũciĩ ũtũmĩre kĩ hakiri
muthuri uyu nie ndakenera Ngai miaka ĩrĩa ikarĩte nĩyo yako ya kũhunjia ĩno nĩyo kũhunjia njoke ndarĩkia kũhunjia rĩu nĩ kwanjia kwendia tũindo twakwa tũnini ngĩtwaraga mũtumia ũrĩa out tukageraga ndege-inĩ tukĩmwĩraga no harĩa nĩho twarĩ mathiko kũrĩa Nyahururu harĩa tugathiũrũrũka tukarĩa nyama Naikuru tukanyua cai Nyahururu tugacoka tukera ciana tũire-inĩ gũtukire matũria baba mũrenda gũthiĩ kũ turenda gũkoma kamũkawa kega mũtikoinũka mũkaria mĩrigo kahora rĩu wakinyia mĩaka igana rĩa kĩndũ rĩ rĩu ũngĩkenda gũthiĩ rĩ no wĩke atĩa no mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka igana haha ndikanaigue rĩngĩ akiuga nĩegũkua no ngĩkahĩtio kwĩ inyuĩ kwa njathuri a rika rĩrĩ ngĩkahĩtie njiguo nĩ ũkuĩte I'll come and kill you kai mũragĩkua rĩrĩa twagimara o rĩrĩa ciana ciarenjia kũgĩa na indo tarora mũndũrũme ta ũyũ John rũgamo wĩke andũ nĩetagwo atĩ ũyũ mũthuri ũyũ tarora mũthuri ũyũ korwo ndĩrarĩho atangĩragĩthire ũyũ rĩu rĩ ũyũ na mbia na to ũyũ rĩu kwanja no ndĩroro to nĩwe hakuhĩ na niĩ ena mbia ũyũ acoke rĩu athiĩ no reke itwarie ma athiĩ na nĩakũra tondũ ndaracoka rĩu ũyũ nĩwe wa mũico atumia arĩa mwĩ haha kuga atĩ wĩna blood pressure ndĩ na cukari hatirĩ handũ haigĩte nĩ ũgũkua nĩ icio hatirĩ handũ yugĩte ũgakua nĩ kũrwara acha cienda gũka cukari ũcio rĩ nĩ ũke blood pressure yo rĩ nĩ ũke ona yo ĩngĩ rĩ nĩ ũke no niĩ kũnjũraga ngĩakua he maũndũ merĩ itangĩtiga mũnjia niĩ wa mbere ndingĩkua na ndingĩtiga ndingĩkua yani rĩu nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ikarathĩ ndũkangũthe we ikarathĩ ndingĩtĩkĩra don't try kugu inyuĩ mwĩna mũrimũ haha tia gũtinda ũkiuga mũrimũ waku waku warehetwo nũ tondũ mũgũnda waku kwĩ huko rĩ nĩwe waciarĩte huko icio nĩ igiragia ũhande nĩ igiragia ciana ikũre nĩkĩ ndũkĩreke huko ĩyo ikare o hau nawe ũthiĩ na mbere na maica thiĩ na mbere na maica tigana na mũrimũ werwo nĩ ndagĩtarĩ merie mbegũ igĩrĩ hũra kanua no kera mbegũ ũgĩcimeria na mũmenyerere mũtinathiĩ harĩ niĩ mwathiĩ harĩ ũcio mũratũmĩtwo harĩ we ndũgetĩkĩre na ndũkanaturie marugo oi rĩu nĩngũ mũtigakue Biblia yugaga niĩ gũkua ndigũkua no nĩ ngũtũra muoyo ng'anage mawĩko ma Jehova mwathani arogocwo kwagĩtĩkĩra gũkua na ihenya atĩa niĩ ndĩrega kũingia ciana ciakwa mwaka wa 2000 ndĩ na ngari I got 99 ndarĩ na KMJ 504 kugu tihe ndanjĩria ruge agĩte kaya nĩ marĩire nĩ hothii ona hĩndĩ ĩyo ndiarĩ kanitha na ndarĩ na ngari niĩ ndirĩ ikara thĩ ngũrĩrwo ngari nĩ kanitha na mũndũ ũrĩ wega ningĩ cingĩhothwo itigare rĩ wendaga ndĩcite nja hau atĩ ndwarĩre athĩni karĩ akwa itakĩrĩra-ina mũthĩni wa Ngai niĩ ndĩ wa Ngai mwene thĩ yothe njoke njuge niĩ ndĩ mũthĩni wa Ngai no ndĩracambithia kĩhĩ kĩa huru no gũke haha kiuge atĩ nĩtũrarĩrĩire hwaĩ no kiuge ũguo nĩkĩ tondũ nĩ gũcambithia ũ na ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai mũtigacambithie Ngai twĩna indo ciothe bata waku nĩ mũiguithania nake na ti ũthiĩ ũhotarĩ kũbegi ũrabegi thiĩ hota son you ask the Bible does not talk about begging it say ask asking there is command in it nĩ korwo igũrũ kamũra ũrĩa Musa amwĩrire Musa eriwa ehera gatagatĩ ka andũ manini akĩmũthikĩrĩria hawe athikĩrĩria hawe nĩkĩ ũrenda gwĩcambithia kwanja ahunjĩirie Ngai nginya Ngai akenda kũhonoka Musa erire Ngai we thikĩrĩria hawe ũrecambithia kwĩ ndũrĩrĩ nĩkĩ ũngĩnina andũ aya rĩ ndũrĩrĩ ikuga ndũrĩ kĩ kũrĩ na ũhoti nĩkĩ we tũrorania ningĩ hĩtia ũhuti ũmwe haha weherie rĩtwa rĩako mabuku mau njiguo korogwo na mũkũbi igũrũ Ngai ndahutirie mũndũ hau arũgamĩire ha amakunyire ũmwe Musa atekũmenya no ndamaninire kĩ general ũrĩa Musa ekaga atĩa ciana ciakwa tũkĩgwa na ngari na ciana mũtumia ũrĩa wakwa nderire Ngai tũtigũkua tũtikunĩka tũtigũthiĩ thibitarĩ ngari ĩgĩthira ciana nĩcio ciambire gũcomoka ngĩng'ang'ana na mũrango ndaiguaga wero wakwa na marĩa nyinya harĩa akĩnjĩra baba comokera na thutha he kĩrima ngĩhũgũra ũguo ngĩona nĩ matoo nĩ enyũkanire rĩ ngĩkungĩra hau nyuma ngĩona ciana 1 2 3 meho ĩrĩa ana ndĩrĩ ho
Jana andu ni nyina. Ngirora ngari uguo nironeka ni rukungu. Ngigwa ku thiini kurabashika rantarababa ngemenya mundu rathio matimuguthe. Yo na ithake mugucie ndamutigire hau ngethi gucaria ngari ingi ya gutucokia mucii iyonde. Let me talk to somebody here. Kanua gaku kena hinya. Kena ki? Wara mutumia waku rucini tia gutinda kimunyira ugikate. Na uige mutumia waku wega undu akigambirwo na kuvara. Mutumia waku ndacokaga gwaku mucii ni kwaga gwa guthie. Acoka gwaku mucii ni tone atuite itua ria guka gwaku. Tia guige mutumia hana kenya mugia kumakia thia. Aria matai na ngari haha rucio uroke ukombe ngari ndeha ciringi 50 kana igana rimwe neo ngari ona atahwo gicagi-ini kuri tuikaga atia ni ari nanga niwehera ithabu-ini ria aria matari magia. What's wrong with you? Ke gutinda mundu etira thina hingo ciothe no kuina thina ithi gucio no kuina thina wathike wakoraka ahunjia nao kanitha-ini ni gutinda magikuiguithia guoya wa mwaki-ini kai kwa mwaki ungi ukirita guikara na mutumia miaka makiria mathaka ona ndona garume tugathii uguo twirithwo tuthi kwa ngoma tuthi uguo ngoma uria ni marahikanitie nere mathi kwa Ngai tondu already maratuire kwa ngoma riu no tondu mundu ti wanyu mutiuwaine wa muoya mugima bica ciarwo ihuranwo haha ati ihoro ciana cia muthuri uyu ukona mutumia ucio akumite thutha na ndaciaritwo ni uyu andu cio ni andu a guthaka nao. Don't joke with them. Na ni hagereirwo haria ngirikia ke ukamburatha oe microphone ciaku wike urorenda ni hagerire hakandikwo guciarwo guthoma kugimara kuhikania hatikarugagwo ndwari aha warikia kuhikania hakandikwo kugiana na mama tudurana hakandi kukugia nekaide mwana mwana agitogetwa bisobu ha Ngai katiganetha cia Ngai tiganetha cia Ngai wikaria mutu ura koruto na miaka 37 o wakoma wangorota oro ni toro nowe angorota nowe okeraje nowe oimera athi kanitha-ini ukona mokire no guti uri kurumirira nowe. It is by the grace of God. Na nikio tugaga tiga Ngai agwakiire muciiri aria mawakaga maruta wira wake watu ti andu othe moka kanitha guthie matu-ini andu amwe ni moka kuona githuri giki uraihu uyu kwa ndimayo ria ndiraria ndaruta wareti makoiga jambe ni lindo ona ngiumira hau njo kaigua sasa man kush ni aje kamwira mimi naenda hopo ona uyu riu waigua miarerio na nyina rwatindaga one uyu riu na wagacoka igua ke ona uyu na no kigo kimwe no igua kina town ki ani moka ukona ma utwarite ngari ma wacoka gwaku tigane Ngai tire mundu ungituria mucii na korwo yawe mutumia atumia ni inyui tugi cia micii uguo tuga ati itwe twi kiongo ke iguru wake tarwana goko katari inyu muthingi wa mucii hoera mutumia hoera muthuri akiumagara tia gutinda ukiuga mwathani ngari arokire guku kurehe maraya arogwa nayo angikua niguo ngimenye bata uingatitwo ni andu ao ona hari umwanjirie ni kaba wakwa ngionjire njiguage akiruruma nyumba no riu we tondu we toria atumia aria haha matana thuri tamurie tu tondu guoko gutari kurahia gutimenyaga ni hiu wewe nake nawe no matharau haha matharau utindage ugika uguo thuri acio matwira haha ukiroraga andu tani uracia ati riu ngoragwo haha no nginya ndi njaga wewe tigiori muwe kanyi itari gitango ore katari kugiriria ngiriririe Ngai agakurathima my baby na reke kwira tutiracoka Nairobi utalala out we nduke maigoromanio na wende mutigona mwathani na Ngai amwende wega saka tondu ndukanathie mathiko gutwara macakaya no andu acio already mena iho we wathie gutuika ihoru ndugithia watuma andu acio maigue he kaba uguo muthe arakurire mundu tutingikamuona Ngai
ndukanathie mathiko-ini gutuga kiaha aca ndukanetikire wathi mathiko-ini ndiucanja muri andu acio ndiutume andu acio mamenye ati gukua tigo riu uyu atakire mukuo wari baba wauga uyu ti mukuo gakwi mundu mukuo tigite ruciaro no riu mundu utari uciaro ni mundu rume wi haha ukinyitie miaka 40 na ndari muka ingitio mundu utari hakiri niwe ingitwara